Kaunti-inĩ cia Narok, Kakamega, Migori na Vihiga nĩ kumwe gwa kũrĩa aikari marutaga wĩra wa kwenja thahabu. Gũtwarithia wĩra ũyũ na mbere, aingĩ ao marerĩkana mahũthagĩra mercury matethaĩte wega na no ĩkorwo ĩrĩ ũgwati harĩ ũgima wao wa mwĩrĩ. Wilson Alalu nĩ ũmwe wa arĩa marutaga wĩra ũyũ na kwa ihinda akoretwo agĩthĩnio nĩ mwĩrĩ. Mercury ni mbaya, niliona mpaka ilibidi niache kununua dhahabu, nikaanza kurudi kwa kidimbi, na hiyo krasa ndio saa hii naona maisha yangu ni mzuri na hata wala sitetemeki nikifanya hiyo kazi. Ũndũ ũyũ nĩguo ũtũmĩte gĩkundi kĩmwe kĩa wendi mwega kĩyumĩrie na gũthiĩ magĩthomithagia arĩa marutaga wĩra ũyũ njĩra iria mangĩhũthĩra kwĩgitĩra. I am sure all the places that mercury has been used or cyanide has been used will be having those particular chemicals of global concern at high levels. Thirikari ĩrerĩkana ndĩkoretwo ĩgĩkĩrĩra harĩ kũmenya namba ya arĩa marutaga wĩra ũyũ ona njĩra iria mahũthagĩra rĩrĩa marenja, ũndũ ũrĩa ũtũmaga enjia ya kuona ta matakoragwo ũgwati-inĩ oro wothe. This country can be able to generate its own data that can inform policy and interventions that come to the people. For now, as a country, we do not have data. I cannot really tell you that so and so has died out of mercury complications. Endia thahabu ici marahinyĩrĩrio metĩkĩre gwetha indo cia kũmagitĩra kumana na ũgwati wa kemiko iria marahũthĩra na ona makanyita itemi harĩ kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.